Nĩ mũĩ mũthuri ũgwĩtwo Ndiang'oi wa Wambugu. Aha. Nĩ agaithĩke mũno. Thank you so much. Nĩ ndona nĩ tũkinyire thĩinĩ rĩu wa mũtambo wa aria Karebo nĩ kega. Kodina rĩu ta wĩra wa wanai. Rĩu ngũtũruta rĩu tũrũmanĩrĩirie. Nĩ ndĩcuma ya tene. Atĩ gĩtawero. Video ĩyo gakorwo hau. Mubango wanga ine totole tokarutwa thena ne okoro twetwa shosho twetwa guka twetwa maito na baba yakeli ine darega yakaya kwa kuione moshukani ine darega premature ne darega otawore anganwegeva nagake kwere ucio nĩ mũkũrũ agaga gutire mũndũ enda kũigua mwana wake akĩhutia andĩkire gĩtowero message atĩra andũ matiga gũcambia kwanyu gũtirĩ yani kwa mũkũrinĩ nĩ mwanake wĩ haha ũrĩa ĩtacege ngũmba kuma kũrĩa ng'araria umekanywa na mama ya jenga oiga kwa gũtirĩ yani kwa mũkũrinĩ na nyina wa jenga ndũma ciarĩ sawa eko guo o ta ũrĩa wekĩte hĩndĩ wengi na Ngai nĩ agũkũrathima. All right, thank you so very much nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ngai tũramũrathima na mwĩke wega. Mũndũ gwĩtwo Pastor Mũrĩithi wa the Ark Church kũrĩa kũndũ gwĩtwo Umoja 3 ajira ngũgeithĩrie mũndũ gwĩtwo Mzizi wa Waru. Asante sana. There were Muranga Town, raining from Kate, thank you. Gwatuĩka Muranga nĩ kurĩte, asante sana. Njoroge we wa mĩako kũrĩ ũrĩ nĩ kurĩte. Haya, asante sana. Ngai arokũrathima. Atĩ ta ũrĩa ngano ĩgathagwo mũgũnda-inĩ yakũra ũguo no taguo ithuĩ tũkarutwo thĩno nĩ ũkũrũ mũndũ ũgwĩtwo gĩtowero. Tũgacoka tũkanyitithania na rĩandĩko rĩngĩ maandĩko me thĩinĩ wa Psalms moigaga atĩ woige long life is our portion. Atĩ tũtigũkua nĩ tũgũtũra muoyo tũganage mawĩko ma Jehova. Kũu mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra ũrutagwo ona gũtirĩ raha. Na he karwĩmbo kainĩtwo atĩ mũthenya ũrĩa ngakua nĩ ngakena mũno. Mũndũ ũcio wainĩte rwĩmbo rũu ngwĩciria arĩ na depression ciake agĩcoka agĩtunga na akĩandĩka rwĩmbo rũu na ũkĩandĩkwo mabuku-inĩ. Rwĩmbo rũu ti rwĩmbo rwa niĩ ingĩina harĩ niĩ. Mwena ĩno ine rwĩmbo rwa mũthemba ũcio we mũndũ ũgwĩtwo gĩtowero atĩ agakena mũno no ũkenaga agĩkua. Koguo ithuĩ tũgũtũra muoyo tũganage mawĩko ma Jehova. All right, thank you so very much nĩ tondũ wa we hamwe ũranyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ngĩcokereria ndĩroka rĩu kũheana kĩng'otore. Koguo we wĩbangange na ihenya thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number ĩno nĩyo kĩndũ gĩgwĩtwo 485558 account name twĩkĩre Ndemwakei amount ĩkĩra igana rĩmwe maũndũ maku magĩikara makĩrĩ chonjo. Mũndũ gwĩtwo Rafael Munge ũranjĩra ngeithie nyina wa Bao ekũrĩa Linet Umoja 2 Nakuru County. Aya, thank you. Na ngeithĩrie mũndũ gwĩtwo George Kagima na nyina wa Wangari. Asante. Reverend Joroge Gwandaro People's Church Kagio ũraiga wewe sawa. All right. Mũndũ gwĩtwo Rafael Munge, mũndũ gwĩtwo mũhakani wa maguta nĩ akinyĩte kwanyu. Aya, rĩu rĩ cũcũ rĩu rĩ nĩ ndagĩcokereria ndĩrenda kuhĩrĩria ũrĩa ũgũkuhĩrĩirie kana channel no mũthondekere microphone. All right, reke maitũ athondekerwo microphone ũguo nĩguo tũkinyie ũhoro wega. Mũndũ gwĩtwo Lucy Ndongo ona ciaku ngiri 8 nĩ ikinyĩte. Mũndũ gwĩtwo Catherine Wamwea 80,000. Mũndũ ũgwĩtwo Albert Dongo Kamau ona ciaku na cio 80,000 Kenya shillings your bonus. Wendeda wewe wĩbanga na ihenya na paybill number niyo 485558 account name Ndemwakei. Tuthi mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ gwĩtwo Chano twina maitũ ũgwĩtwo maitũ wĩtagwo Anjĩra wĩtagwo Lucia Muthoni. Lucia Muthoni kuma kũ?
Marani. Marani. Marani ikoragwo ku? Laikivia. Oh, Maran. All right. Haya, no urite? No urite? Nĩ mũirĩtu wakwa gwĩtwo Hana Wairimu. Hana Wairimu. Wairimu rĩrĩ? Ena mĩaka mĩingĩ tondũ ona mwana ũrĩa ndigĩire rĩ. Agatigire ge kanini o hĩndĩ karakuruma ũguo. All right. Nake mwanake wanjĩrĩte etagwo atĩa? Etagwo Joseph Ng'ang'a. Ng'ang'a wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Rĩu rĩrĩkĩo ũkire nĩguo harĩa maitũ atararirikana ũkamũteithia. Hana Wairimu rĩrĩ rĩ your sister? Orire 2006. 2006. Oh. Nĩ arĩ na ciana ingĩ kana no kau kamwe? Arĩ na kau kamwe. Agĩgĩtiga mũciĩ. Kana kahĩ kana kairĩtu? Kahĩ. Rĩu nĩ kanene? Mwanake mũgima. Mwanake mũgima. Ũrĩkĩtie form 4. Na rĩu Wairimu wathire na ndarĩ acoka? Ndarĩ acoka. Orĩire kũu Marani? Oimire kũu Marani agĩthiĩ. No. Akiuga athiaga kũ? Reke njuge niĩ ndiarĩ kuo no ndigwĩciria nĩ atigire uga tondũ nĩtũngĩkĩiguĩte. All right. Na nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ onekana. Na nĩ mĩaka oro mĩingĩ we. Mĩaka ĩrorete 10 na kĩndũ. Rathiĩ 20. Rathiĩ 20. Ĩrorete 20. Nĩ tondũ mwana ũcio atigina nĩ arĩkĩtie form 4 na hĩndĩ na ateingĩrĩte ona nathari. Na nĩ njũĩ ũndũ ũcio ndũgũtwarĩte oro wega maitũ. Nĩ ũndũ ũkũhinyĩrĩirie. Nginya ngahaica thakame. Niĩ ngũkũhoera Ngai akũhe thayũ. Tondũ rĩu rĩkoragwo rĩrĩ itubia rĩa ngoma. Nĩguo mĩaka yaku rĩ amĩiye. Nĩguo. Aiye gĩcunguruma. Rĩu koguo ũgĩe na thayũ ũmenye atĩ Ngai nĩwe ũkũhete nginya ici ciĩho itigarĩte. Na harĩ ona ũhoti ningĩ wa gũgĩcieheria ciothe no Ngai agakĩona agũtigĩre. Ici ingĩ koguo tweterere mũndũ gwĩtwo Wairimu nĩ agũka. Wairimu agĩkorwo nĩ ũratũigua na watigire aciari mamu wanyu Lucia Muthoni kũrĩa Marani na ũgĩtigana kana gaku gegwĩtwo Harrison Kamau ndũrĩ wacoka kawarorire njĩra ĩrĩkũ kũrĩa ũrĩ coka na mũciĩ ũrĩa ũhana mũndũ gwĩtwo Hana Wairimu Lucia Muthoni maitũ tarĩria kairĩtu gaka gaku kere we nĩ we nyina na we gũkũ kwa Njanjo na rĩu ũkire thabarĩ ĩyo yothe nĩ tondũ wa kũmwenda. Rĩu Wairimu harĩa ũrĩ hihi nĩ ũranjigua ndĩna maithori maingĩ igũrũ rĩaku nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ nawe gũtirĩ ũndũ ndakwĩrire mũru wokire ũkĩnjũria kana nĩ ngũikara na mwana ngĩkwĩra na kumanagia na hau ndũrĩ wacoka. Rĩu rĩ ndigagwo nĩ atĩa wekire tondũ ndirĩ ndakuona kana gũkũigua na Kamau nake naringagwo nĩ tha akaremwo nĩ kwaria rĩngĩ akũririkana. Ndakwĩhoya wĩ harĩa ũrĩ ũririkane mwana ũcio waku watigĩire. Na mbica yake nĩ wega harĩa thutha maitũ tarora kĩrĩa na ngatarora hau thutha mũirĩtu ũrĩ mwena ũyũ. All right. Ũcio nĩwe ta mwĩre rĩu acoka na mũciĩ tondũ matukũ macio nĩ maingĩ. Wairimu ndagũthaitha na twĩna mũrũ wa nyũkwa haha ũgwĩtwo Ng'ang'a ndagũthaitha biũ ũcoke mũciĩ nĩgetha Kamau acokwo nĩ thayũ tondũ angĩkũririkana nĩaremagwo nĩ kwaria. Nĩaririkana nyina ona ciana rĩngĩ igĩkenera nyina we ndarakũigua ona ndarĩ akuona tondũ wamũtigire kana kanini. Gũtirĩ mũndũ ũthũrĩte akĩona nyina na gũtirĩ ũndũ twekanĩte nawe kana gũkũruma kana atĩa. Angĩkorwo harĩa ũrĩ Wairimu nĩ ũranjigua rĩ ndagũthaitha ũcoke mũciĩ nĩgetha Kamau acokwo nĩ thayũ. Haya. Thank you. Ũcio nĩ nyina wa Wairimu na Wairimu nĩ waheo ũhoro wega coka na mũciĩ agĩkorwo nĩ ũratũigua na angĩkorwo hena Wairimu angĩ mworire mũkiuma mĩciĩ yanyu mũgĩtiga aciari atĩ nĩ tondũ wa kũrakara kana rĩngĩ ũgĩthiĩ rĩu ũkĩona maũndũ ũkĩona ta wahĩtia nĩ wonaga ta koherwo we muohere githĩ ndũmuoheire. Niĩ nĩ ndĩmũrekeire na gũtirĩ ũndũ twekanĩte nake. Coka na mũciĩ mũndũ gwĩtwo Hana Wairimu kũrĩa wathire na kwa wathire ũkĩhikio nĩ mũndũ we coka na mũciĩ no korwo wĩna ciana ingĩ coka na mũciĩ ũkawona mamu wanyu ũkawona mũrũguo tũmenye niĩ na kĩndũ kĩrĩa ingĩgũthaitha Wairimu Kamau rĩu nĩaronire nginya ũikaro wake agĩkorwo no arakarĩte nĩ niĩ rĩu no ngĩcoka mũciĩ ũigwe ndũgũikara harĩ niĩ no ake harĩa mũrũguo araneirwo nĩ araneirwo ĩka 3 nĩ gukawe rĩu ngĩigua nĩ ũgũka wake nĩ ũgwaka mũgũnda-inĩ waku niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ na gũtirĩ ũndũ twekanĩte nawe kana kũrumana kana atĩa. Ndakwĩhoya mwana wakwa no atũmire nyitwo nĩ mũrimũ wa pressure igũrũ rĩa gwĩciria igũrũ rĩaku
ucoke muciĩ nigetha mwana ũcio waku akene nĩ kuona nyina, tondũ na andũ aingĩ mwana atekuona nyina na nĩaiguaga arĩ ho, no nginya akaigua ena ihoru inene mũno, tondũ arĩa angĩ nĩ marakenera nyina, we arakenera ũ, na ti gũkua wakuire tũkĩigua atĩ nĩ wakuire. Wĩho ũcoke muciĩ mwana ũcio waku akene. Thank you. Gwĩcia Wairimu nĩ waigua ũhoro ũcio, coka na muciĩ na please ndũkareke maitũ oime thĩ ĩno atakuonete. Twĩ hamwe guka wa weho guka wa Kamau weho ho no ũramũheire mũgũnda ĩka 3, ũyũ nĩ mũira nĩ aranĩirwo ĩka 3 nĩ guka we. Ũcio nĩ guka mwega, Ngai amũrathime na mũtũrie mĩaka mĩingĩ. Githĩ tiguo Ngai akũhonie. Mũndũ wĩtwo Ng'ang'a. Yes sir. Nĩguo gĩcokie mũkũrwo wega wĩra nĩ twawambĩrĩria na gũtirĩ ndururu twĩtagia mũndũ. Mũtikahũrĩrwo thimũ mwambĩrie kwĩrwo atĩ angahe mbeca irendwo. Twĩ hamwe Ngai amũrathime. Rĩu ũkumĩra hau mũrango ũguo mũthimo na ũrĩa ũngĩhe no Ngai nĩekũmũra tũgwĩka, githĩ tiguo? Alright, thank you. Na thĩinĩ wa cheza sita ũrahũra *675# *6 gĩtoero arĩ ona hau *675# ũrũmĩrĩre makinya. Cheza sita nĩ ikinya rĩa mbere, ikinya rĩa kerĩ cheza na Man Nyari. Bas au hagĩcoka wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka 6 gatagatĩ kemwe nginya 6 ũcoke rĩu ũcithombocanie wĩ ũrĩa ũkwenda harĩa amount wĩkĩre gatagatĩ ka 20 nginya 1,000 na ũgĩthaka makĩria ma maita 3 ũmenye 5,000 nĩ ũgwetereire. Cheza sita nĩ *675#. Maũndũ maku magĩikara makĩrĩ chonjo. Alright. Maũndũ mathiĩte oro wega na ngamenyithio matũra maingĩ no kurĩte no kuroira na nĩ njũĩ mbura nĩ gũgĩũka wega. Riũa rĩrĩa rĩrarĩ kuo rĩrarĩte riũa inene mũno mũno mũno. Alright. Mũndũ ũgwĩtwo Thuku ũranjĩra we very na wĩ chonjo. Mũndũ ũgwĩtwo Albert onayo roiga wĩ sawa na we very, thank you. He mũndũ wanjĩra message anjĩra kĩa hiti kĩa ngoma kĩa Ngai tuko chonjo wazipo wĩkũrĩa kĩa Ngai. Kwĩ marĩtwa gwĩ kũndũ gwĩtagwo ũguo ta atĩ kĩa hiti kĩa ngoma kĩa Ngai tuko chonjo wazipo wĩkũrĩa kĩa Ngai. Tũkwenda tũmenye na andũ akĩrĩ Nyaga nĩ ndona rĩu nĩ mũra irabuanga cianyu nĩ irakĩhingũrirwo, nĩ kũrambĩte kũhingwo na kũratuĩka atĩ andũ maranyuaga tondũ mũhakanĩtio nĩ bara, andũ makanyua mwena ũyũ wa Embu ũkainũka wĩ mũrĩu kĩrĩ Nyaga. No ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ njohi nĩ ũndũ ũgũmĩire mwana wa kahĩĩ mũno mũno mũno. Ndacokire kũrora mũnyuĩre wa hiki njohi mũndũ gwĩtwo Nũngari. Ahiki nĩ makoragwo na ũhoro wĩgiĩ na self control ya njohi gũkĩra arũme. Tondũ wona mũndũrũme ambĩrĩria nĩ ta gũkĩga akanyua ũmũthĩ rũciũ ningĩ nĩ aramenyua nyingĩ rũciũ rũu rũngĩ, no kuona mũhiki manyuirie ngo birthday angayang'ania na ndarĩ anyua rĩngĩ. Tiga no gũkĩrĩ oho acio Nũngari ũrakĩnjĩra makĩrĩ ya mũgũka acio no extreme. Not Gatondo nothi nĩ ngwenda ũmenye nĩ mwena ũrĩkũ. Thitima nĩ ngwenda ũmenye nĩ mwena ũrĩkũ. Ndaureti kwa nyama gũtiuma thitima na tũciĩtire na nĩ ciacoka. Mara nĩ on Moran. Gathaite nĩ ndakũmenya nĩ ĩrio ya nakũu wa Kabura Joseph. Gathaite mbece oro ũguo mwena wa Gathaite gũtirĩ na thitima. Haya, Kĩvũi Gatũkũyũ kwĩ na thitima nĩ ngwenda ũmenyithie. All right. Nĩ ndathire itũra rĩtagwo Karinde kwa mamu wa Zipi mheshimiwa no Nyari mũtumia ũcio atũhoeire Ngai. Nyũmba ĩyo nĩ yarĩ na andũ iruga rĩahanire tarĩ ritũ rĩa Njanjo. Nĩ mũtumia ũcio atũhoeire ndakĩhota kuga Man Nyari arauga Man Nyari acio nĩ retired elder. No mũtumia ũcio na elder arĩa marĩ kũu na nĩ andũ arathime tondũ nĩ andũ a kanitha. Zipi arereirwo kanitha-inĩ, baba wa kanitha, mamu wao nĩ retired elder, brother yake the only brother mwenye nĩ arathime nĩ elder
na nä twahåirwo må no må no må no Tũgagĩcokia ngä rwo ngatho. kå geithie nä mwecimwa Mũgwanja Msaba ndanetwo mũgwanja nĩ acokirio aca nĩ ahagũrirwo ndakamba na ndagakue ngoro må thuri wa ũkĩheo irio nwe nä elda ũkĩneo irio rä u ndanetwo irio ngå itiakinyire rä u nyina we tv ä hau augaga atä rä rä niä ndiumaga haha na ndiä ndagå thumbå rä u kä ndå kä rä gwä ka tondå warä ire irio rä å thiä na hau thutha å hå re kwa Maina Kei ekere kä rä a choma sufuria rä u å kä rä nä ithä Joyce wa mama ndaragwä tagä ti ya Joyce wa mama nä tå kå rä a Maina Kei no akeigua mena Njanjo wa Ford rä u nä tå rathiä kå rä a nyama mwecimiwa nå ngarä njoke rä u ningä rå cio twä ya Joyce wa mama nä anorire nä aranora nä ararä må gambo wa Joyce wa mama ndå rä u å ngä coka wone nå raina nä indo igä rä tofauti no mwana å cio nä arä må gambo ä na ati yake na ke ngoro njega nä mwega må Ngai akarathime. Thank you muheshimiwa. na he mwanake å tå teithagia må no mwarimå wä tagwo gä cå wa kå rä a Kamaerari mamu wao nä ahurå kire na arahurå kio må thenya wa må thä etagwo wa må cai kana nyina agä cå mwarimå pole icio ikinyire andå a kå rä a kå ndå gå gwä two Kenare nä ndä he må thuri wä tagwo kä batha må thuri å cio no akå rä a gwitå Nazarethi nä atå teithirie må no nä å raririkana aikaraga harä a må tumia ake nä arahurå kire na arahurå kirio ira na nä ndakä rä memorio na ngä heo ngeithi nä andå arä othe twacemanirie nao nginya Waikenda koguo Waikenda nä wa kwanyu nä wa gwitå no wa Gatũndũ gwitå kumaga andå mwaki na rä u bamĩrĩ ya wa Gĩcũkĩ wa kũrĩa Banana rĩ onao nĩ matigĩtwo nĩ mamu wao poleni sana wa Gĩcũkĩ Ngai inyuothe Ngai witũ amũmĩrĩrie na tũmĩrĩrie Moch one of us Moch yake nĩ ngũmĩthoma oro rĩu na tondũ nĩ ndatũmĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Gĩtowero no amĩtũma wega nĩ ngũmĩthoma nĩ kamwana kega mũthebe mwega mũno ũhoro waku mwega mũno we wĩtagwo Zakaria Kinyanjui ndaigua rĩu nĩ ũkwanĩrĩra Zakaria Kinyanjui kuma kũ kũrĩa Mũthithi Mũrang'a nĩtiguo no ũrĩte Milika wa Njirũ mwana wakwa nyine ho no ndĩ hakuhĩ ekũ nĩ ambire gũthianga o gũkĩnyitana ũrĩa kwĩragwo nĩ kwanyitana thikũ ici kũrerwo nĩ kwanyitana ngwĩciria gĩgĩthongomana one rĩu watigirwo rĩu niĩ nĩ ndatigĩirwo ciana cia mũirĩtu ũyũ athire kũ kĩrĩa twambe tũcoke ndoria atĩrĩrĩ mũtumia waku akĩambĩrĩria maũndũ moru mũtumia waku gũtua matanja yake igũrũ one ũkĩmwĩra nĩ gũthiĩ rĩu mwĩra we tambũrũka tu amba ũtambũrũke na hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka ũrĩkũ nĩ mũhurũku koguo maũndũ maya ti hĩndĩ marokire mĩaka twendire rĩu we rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa athire rĩu nĩ wacokire gũkĩgĩa na ndari ĩngĩ aca rĩu niĩ tondũ ndarĩ wa na ciana inya ngĩigua nĩ ndaiganĩra ukiuga we ndũrĩ na nyota ĩyo hau na nyota tũkamake rĩu rĩ gũciarwo ĩyo warĩ 1954 alright rĩu rĩ nake rĩu wa Njirũ agĩkĩũra nĩ mũirĩtu waku akaigana nĩwe mũkũrũ na gĩgũtigĩra ciana ciake ciana nĩ atigire ihe igĩrĩ o hĩndĩ ciaingĩra secondary rĩu nĩwe ũcireraga ndĩcireraga na thĩna ũyũ ndũkamake wĩyũmĩrĩrie na rĩu nyina rĩ mũtumia waku rĩ oimĩte kũ oimĩte ona hau mwena wa Kĩanda na heho rĩ heho nĩ ũhoi nĩ njiguaga heho ngwĩciria rĩu na haha thutha hanini ngwĩciria no tuge nĩ heho nĩ wanake mũigua arĩ oho he muoyo na rĩu no arokĩte no ndamũthikĩrĩria mĩario rĩ tondũ ngwĩciria twakĩgĩa ciana ici rĩ mũirĩtu ta rĩu ũyũ ũmwe na mwanake ũrĩa marũmanĩrĩire rĩ amatigire me 6
Rĩu wathikĩrĩria mĩario ũkaigua atĩa? Ngiona ngwĩciria oima rarĩ oima na nja ndathire kũhĩga tondũ rĩu nĩ egũcoka oke mũciĩ kũmũria kĩũria rĩ ũkaigua anjokeirie akĩnjĩra niĩ nĩ ndoimire gũhakũrio ciũria. Rĩu anjĩra kiugo kĩu rĩ ndamenya ta ũrĩtie kĩũria kĩrĩkũ? nĩ tuge no ta rĩu we ũke mũciĩ nguone ndĩmũrie ng'ania o ta ũrĩa ũngĩũria gwaku ng'ania rĩ karĩ kĩ ekwendaga o kĩu tu. Nĩ ũĩ rĩu ũrĩtie ũguo ndũrĩtie ũru. Akiuga ndoragio ciũria. Akiuga we nĩ oimire gwa ciũria. Ndũkamake. Rĩu rĩ tũthiĩ direct ya Wanjirũ. Mĩrika Wanjirũ nĩ ũgũkĩte na mbica yake. Mbica nĩ ũkũnengerete gĩtoero. Aya mbica nĩ ũgũkĩte nayo gĩtoero. Mbica nĩ ngwenda harũrũke. Rĩu rĩ mwanake ũyũ nĩ waũ? Ũyũ nĩwe wake. Wanjirũ. Nĩwe mũkũrũ. Alright, etagwo Edwin Kĩnyanjui. Kĩnyanjui. We mwega? Nĩ kwega. Mũkũrũ ũmwĩrĩga rĩ? Nĩ mwĩrĩga o 2019. 2019 nĩguo orire? Aya ndĩrenda warerie mũkũrũ. Hĩndĩ ĩyo waiganaga atĩa? Hĩndĩ ĩyo ndarĩ kĩndũ form 2. Form 2 ndĩrenda warerie your mother mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ ũmwĩre wĩ gũkũ acoke na mũciĩ to ti wega gũikara ũguo. Nĩ ũrĩa ingĩmwĩra. Ndĩrenda mwĩre warerie nake tondũ nĩ arakũigua. Twĩ gũkũ gwa Kameme twĩna guka tũkĩte kũmũcaria gũgwetha nĩ araigua rĩu ndĩrenda ũmwĩre rĩu nĩ araigua tũkĩte gũgwetha nĩ ũndũ ũguo watũtigire ũtegũtwĩra wandigĩte ndĩ form 2 thaa ici ndĩ form 4 na nĩ tũrakũhoya ũcoke na mũciĩ tondũ nĩ tũragũbatara. Alright. Mũndũ ũgwĩtwo Bwana Kĩnyanjui ta mwarĩrie ũmwĩre atĩrĩrĩ we Wanjirũ tacoka na mũciĩ. We Wanjirũ coka na mũciĩ tondũ na hĩndĩ ĩrĩa wagĩthire rĩ tũtiahĩtanĩtie na gũtirĩ mũndũ mwarũĩte nake mũciĩ na ithuĩ nĩ twamakire mũno nĩ ũndũ wa we kuma mũciĩ na tũkĩigua nĩ wora na tũgĩgwethanga gũkũ tũkĩhũra riboti borithi makorora rĩngĩ matiakuonire. Rĩu mwĩre acoke na mũciĩ. Rĩu ũcoke na mũciĩ nĩgetha tũkĩnyitanĩre wĩra ũyũ tondũ na ciana ciaku nĩ wĩ ũrĩa wĩ harĩa thutha. No cio ciana ciaku nĩ niĩ rĩu ngoragwo ndĩ nacio na rĩu niĩ nĩ ngũrire na ndirĩ na hinya no ningĩ Ngai nĩwe gũtũteithia. Mwĩre acoke na mũciĩ. Ũke na mũciĩ nĩgetha tũhote gũtogora wĩra ũyũ. Na rĩu nyina oka rĩ nĩ wamũririe kana nĩ arĩ akĩona Wanjirũ? Ũyũ aca ũyũ ona ndamwethaga aca koguo matirĩ monana na Wanjirũ. Aca. Alright, nĩ njũĩ nĩ tũkuona Wanjirũ wĩyũmĩrĩrie ũguo ndĩrenda ũcoke mwena ũrĩa ũtige details iria tũgũkorwo tũgĩbatara na gũtirĩ na nduru twĩtagia. Nĩ wega andũ mathikĩrĩrie mamenye ũkaigua wetio mbia nĩ mũndũ ithuĩ ti njanjo. Alright. Thank you. Kĩnyanjui. Kĩnyanjui Junior. Rĩu we ũthome na kĩo we ũngĩotagĩrĩra mũkũrũ nĩ egũgĩũka mũndũrũme nĩ kwĩyũmia. Githĩ tiguo? Wamenya atĩ wakahĩ ndahikaga koguo rĩu ũmenye rĩu we nĩwe ũroretwo igũrũ. Alright, mũgĩe na mahinda mega. Nĩ njũĩ nĩ tũgũgwĩta tũgĩkũhe riboti njega. Nĩ wega. Alright, ũcio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kĩnyanjui kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a mũthithi na mena mwana wa mwarĩ gĩtoero rĩkĩa ndũramaine na Wanjirũ we nĩwe tũretha Milka Wanjirũ nĩ mũngĩrũgamĩte rĩu mũkiuma Milka Wanjirũ agĩkorwo nĩ ũratũigua watigĩire baba wanyu ciana na ciana no inenehete ndikuona arĩ wega coka na mũciĩ. Alright. Mũthee Kĩnyanjui anjĩra mũmiatu wake hĩndĩ acokete no ageria kũmũria mwĩrire rĩu nĩ oimire hakũrio ciũria we. Alright, keno thĩ gũthiaga atĩa thaa ici nĩ kũrĩ andũ mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna ũhiki irahũra honi gĩcokaga rivathi na nĩ waigua na kũrĩ angĩ nao mareka atĩa.
na kuri angĩ nao maratigana ĩno ĩtagwo thĩ ĩtiguo chano aya ndĩramenyithio nderwo ndagũreti kĩ nĩ ũthĩrũ nderwo rĩu ndagũreti gani ngugĩte kwa nyama nĩkuo cikũrĩte nĩ icokire nakuo ũthĩrũ gũtirĩ na thitima o ũrĩa mwĩkire kwa nyama andũ a Kenya Power thondekerai andũ a kũrĩa ũthĩrũ gũtirĩ thitima na nderwo nĩ gathaite gũtirĩ na thitima Gatundu North. All right, reda hore star 675 hash ũrũmĩrĩre makinya star 675 hash wĩigĩre harĩa option 1 cheza sita, option 2 cheza na Man Nyari. Hau hangĩ namba cia mũnyaka ithathatũ ciĩkĩre kũringana ũrĩa we ũkũigua gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ. Amount wĩkĩre gatagatĩ ga 20 nginya ngiri hũra star 675 hash na ũririkane wathaka makĩria ma maita matatũ ũkaingĩra mweke-inĩ wa kwĩgwatĩra discount kana discount ya 5,000 Kenya shillings. Haya hau nĩ hega. All right, rĩu ndĩramenyithio ningĩ he mĩena ĩngĩ ningĩ ĩtarĩ na thitima kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Naikuru na njĩra nĩ mwena ũrĩkũ. Aya starehe bush rĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Karatina Roja wa Nyama ta njĩra kana kwĩna thitima. All right, Jomodia ũranjĩra Ruiru nĩ kũraura ona korwo ti mbura nene tũgacokeria Ngai ngatho tondũ ĩyo nĩ ĩrarindarinda rũkũngũ. Mũtumia ũcio kĩrĩa kĩngĩtũma orĩa tige ciana icio tigĩre baba wao nĩkĩ kĩngĩtũma mũrũgĩtwo hana Wanjiru Milka Wanjiru coka na mũciĩ. All right, naguo mwena ũyũ ũngĩ ningĩ ngũhe kĩrĩa gwĩtwo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra paybill number nĩyo 485558 485558 account name Ndemwake amount wĩkĩra igana rĩmwe tũkĩarĩkania na mwarĩ wa ithe witũ wĩ haha niĩ ndĩroka kũneana mbeca mũthuri 300,000 Kenya shillings. Mũndũ ũgwĩtwo Henry Ngonjiri ona wewe na ciringi ciaku ngiri 70 on bonus. Mũndũ ũgwĩtwo Timothy wa Magui I'm on air ndũgahũrĩre please nyandĩkĩra message. Mũndũ ũgwĩtwo Teresia Shege ona ciaku wĩna cio 80,000 nayo Helen Mwangi ona wewe na ciaku 8,000 Kenya shillings. Paybill number nĩyo 485558 account name Ndemwake amount igana rĩmwe. Tuthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ mwe kwa imwe we mwega ũhoro waku mwega mũno. Ndĩrona ũkĩndorera harĩa ũkarora ũguo koguo cirĩtie gũkũ gũkoragwo ndĩrona wĩ familia ngarigwo ndakuonete ku rĩu rĩ we wĩtagwo njĩtagwo Tabitha Wanja. Tabitha Wanja kuma ku njikaraga Naikuru Raneti. Raneti no ũrĩte nĩ my brother first born. nĩ wĩroragĩra Njanjo Eni mũno tukuo tũkĩonanagĩra nĩ harĩa ũtakĩngeithagia nĩ aitenda kuona hakuhĩ nyoni ũrĩkũ ũhana ithe ndwona ndĩkĩrĩ oho ona no cati cingenagia rĩrĩa acionera hakuhĩ ici no Ngai woigire rĩu nĩ andathimĩra na niĩ ngĩkiuga amen katiguo gĩtoero ngĩkĩrathimirwo cio okay na kĩheriri to no mĩkĩre yage kwagĩrĩra ona yage gũthakarĩra tondũ ici no irio na ithuĩ twĩkĩraga akĩrĩguo nĩ riri wa Ngai riri wa Jehova. wonaga mũndũ arĩa atuo gatherio ũguo ona gatarĩ gakarange acoka akahenia nĩguo ũthũ ciake ikanyita mwaki ikanyita gacinga nĩ ũrĩa kĩagerire nĩguo rĩu rĩ ũyũ kũra etagwo David Mwangi nĩ wao nĩ my brother nĩ wa Macharia. David Mwangi your brother. Yes. Orire 2005. Ndio. Gũciarwo nĩ warĩ 1971. Na ũcio nĩ mũkũrũ gũkĩra kunene mũno 1971. Yeah. One mũndũ ũrĩ na mĩaka yake paper bag ta 5 50 kĩndũ na kuu entigo ndaiga o paper bag 10 ithano na na paper bag ithano kau kange nĩ kũihũra karaihũra atũgetĩkia atĩ mũndũ gwĩtwo David Mwangi harĩa ũrĩ nĩ gũkorwo ũkĩoneka. All right. Nĩ ndĩrerwo from Ruiru to Nairobi kwĩna mbura nene mũno, visibility is very low. Koguo we mũtwarane angĩkorwo nĩ umĩte Ruiru ũgĩũka na Nairobi bara ndĩroneka wega, nayo jam yambĩrĩirie Kasarani Stadium
uka oro mdogo koguo aiko hejire ngi ungegera tie kugera kundu ku Kasarani. Alright, ndamenyithio ni gitoero ati mbura iri okuo. We ukioka ni wakora mbura? Ndamionera guku. Umite na mwena uriku? Gumite Naikuru. Alright. Riu ri your brother agikiura. My brother akiura. Nyana mutumia. Ndari no gwitu muci ni Murang'a kangi makanyenya-ini. Nie ni njikaraga Naikuru. Okay. Ni wira ndutagira ku. Ndiko ndari na mutumia akiura. Akiura ndari no nga ari tene muno. Jigua hindi ari mathari ati ne na mutumia no ti kumuona riu kauneka mucene. Koguo ndari na kamucene ithu agiku ni tukonako. Ni kega. Na no kega ni gatuma tugeikarange. Niguo. Riu ri. Aciari meho. Muciari umweho mamu wakwa akuire 2010 niguo ahurukire na ahurukirio tukimwethaga na maguru. No baba no akiriho. Baba eho ena 90 something no ni ateaga memory uguo. 90 something ndiru ukiona Ngai dia murathimete muno. Ucio ni muthuri murathime. Na ithu twahoyo na ithu tukahura na kuuma 90 macio twi sawa na memory na igana na memory itu i sawa. Niguo. Riu ndenda gukuhe kanya waririe David Mwangi umwire David Mwangi ni tabitha wanyu waja na ni wathire na riu wathie na mamini akuire na no twagwethaga riu coka na muci. Na my brother uri ramufuatite ni turamuthikire 2 weeks ago. Aya riu tariria Mwangi riu. Okay. Mwangi witu David Mwangi ni ngikurio ucoke na muci waumire muci 2005 na nduri wacoka ria muico ndaiguire wonetwo Eldoret. Ungituigua no witikire gucoka na muci tutwike akwaraniria kana waranirie na Man Nyari kana mundu wothe wi Eldoret kunde ndiramwethete Eldoret ta wiki nyima jikarite ku na ndinamuona ndiracoka ni ore ni ore area bisa hurirwo Nairobi tene hindi ikaraga Mathare. Okay. Riu mundu gwitwo David Mwangi ne wakirwo ucoke na gikorwo andu Eldoret ni monete mundu gwitwo David Mwangi mumwire ni arethwo kwa Njanjo. Page yakwa ni hakoragwo na namba hau nyandikira message niguo riu jaranirie na akina Tabitha. Ndero ni mundu gwitwo Rafael Munge wa People Daily ajira that lady is from our area Lanet Nakuru. Dwaraneti hau St Monica. Riu ndenda wiki ogwo ithe nitwanjiriria na kopi ya bica twi nayo. Riu uthie na haria head details ingi ogutuma na riu hatire kindu tugugwitia nginya ndia tukona Mwangi wanyu. Ona twamuona gutire kindu tugagwitia ni wega gutheria. Njanjo akoragwo free of charge. Enyi mugatohoyagira. Hau ni hega. Yati na uru. Riu ucoke mwena uria toniona karaini no kanene. Ai akurathi. Agithi andu akanyenya-ini muno. Witu gicagi Kangema. Kuria Kangema. Gitoero. Neke mugeni witu akiume. Eki niwe witagwo Gitoero. Ndice ya niki mundu kinene. Ni araneneha ni twina program yo ya kumuongerera ya kumunenehia. Twina feeding program. Gitiguo Gitoero. Githondona no ongereire ini. Thank you. Muhihinyira hau Gitoero. Tuthiete ro wega na ndenda oya mugeni ucio ngi niguo tuthie turikitie na tondu muthe twina andu aingi muno na ni njui Ngai ni agututeithia, but in the meantime ndenda we wambe woe king'otore giaku thiini wa paybill number ino niyo 485558 485558 account name ukwandika o Demwakei amount wikira igana rimwe. Alright, nyanjaniria na mundu gwitwo Jackson Mwangi no benja iria cietagwo muthuri ni ciambiria riu guka. Jackson Mwangi nawe utageretie nawe ugoretie rimwe kana meri ndenda wingire thiini wa 485558 Jackson Mwangi. Nogeza Jackson Mwangi. Hello. We mwega? Kwa kamuno. Jackson Mwangi, how are you? Akiri Jackson, kwa kamuno. Riu ri. Uyu ni Man Nyari urakuhurira na ndakuhurira ni tondu he handu ukugeretie mbeca thiini wa 485558 nditiguo. Ni kigeretie hau. Maito maingi? Maito mahingo mana. We mwena uriku? Ni ndi mwena wa Naivasha. Na ni hindi ndathie guo kuhingura kawira. Uhiruta kariku? Ni ndutaga wira wa kwendia ka hardware. Niko njukiririe uguo riu guthii gwika ati kuhingura. Ni wendagia nyundo? Ni yendagia nyundo kila kindu. Tho na kila kindu na rangi. Na kila kindu nginya rangi wenda ni ukuona haha. Aya, ungihurwo ka boost ka magana meri hari undu kangiteithia?
ndagũkĩndeithia mũno tondũ nĩ gũkĩrĩha karũni ndĩrarĩ nako tondũ ndĩrakĩoete gakũ expand ka business hanini. Alright, haya cingĩũka ũroete ka mbia cigana karũni? Ndĩroete karũni ka 800. We rĩu tũgwĩka rĩ? No nĩ ngĩrĩhĩte 200. Nĩ ũrĩhĩte merĩ? Ũtigĩtie 150? Ndigĩtie 200. Okay, 200. Rĩu tũgwĩka handũ hang'ang'ano nyingĩ rĩ? Nĩ ũraheo 350. Aya. We wĩbange ũmenye kana ũkũrĩha rũni ruothe kana ũkwamba ũcihũre harĩa thĩinĩ ũrĩhage rũni o kahora. Sawa? Congratulations. Asanti. Umĩra ũkahingũre wĩra we. Aya, reke nani ndĩmathecage njanjo. Maitũ wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku we kwanyu kwĩrwo atĩa? Gũtirĩ na we nĩwe wĩtagwo atĩa? Alice Nyambura. Alright, ũcio etagwo Jackson na mbeca ciake rĩu we nĩ egũbangwo mwena ũcio. We nawe maũndũ maku ata ndwĩbangange na ihenya mũndũ wa Ngai. Alright, rĩu ũndũ ũrĩa we ũgwĩka ũkũingĩra thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number nĩyo 485558 account name demo wake amount ĩkĩra igana rĩmwe we nĩwe tũracokereria rĩu kũnengera ing'otore rĩu nake twĩna mamu ya wanjĩra wĩtagwo Alice Nyambura. Alice Nyambura kuma kũ? Thika. Thika handũ hetagwo atĩa? Landress. Landress. He mũthuri ũho wĩtagwo rĩrĩ Zebura kana ithe wa Mũthoni no wa area ĩyo. Nĩ mũrata wakwa. Agadi moĩ. Acio nĩ arĩa mokire tene gũtarĩ thitima. Gũtiarĩ thitima monaga na tawa. Ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ndiarĩ kũu. Mũndũ warĩ kuo. Haya. Na niĩ no ngoragwo na ng'ũndũ oro hau. O hau ha mũthuri ũcio. Nona harĩa he gataraca. Wariga he gataraca ũguo. Rĩu wahũra kona o hau. Okay. Yes. Rĩu rĩ. Mũndũ ũrĩa ũrĩte no kana nĩ ũtũretha? Nĩ ciana ciakwa. Ciana ciaku? Ta njĩra gwathiĩte atĩa mũndũ gwĩtwo Nyambura witũ? Ndarĩ kũndũ ndahikĩte. Rĩu kũndũ ndahikĩte mũthuri ũcio nĩ ahũraga mũno. Nginya ngĩkinyĩrĩra handũ ũkĩona rĩu kaba ũhonokie muoyo waku. Muoyo wĩ bata. Muoyo wĩ bata. Rĩu ũgĩkiuma. Rĩu ngiuma. Na rĩu wathiĩ kũrĩa wathire nĩ wahikire? No nĩ ndaikarire. Nĩ wambire gũikaranga nĩ ũndũ wa kĩguoya. Rĩu nĩ wacokire ũkĩgĩa ciana ingĩ? Ndĩnacio. Cigana? Thutha wao rĩ ngĩte kamwe. Thutha wa ciana iria watigire rĩu wĩna kamwe? Kau nĩko mũika? No mbere rĩ nĩ ndahikĩte kũngĩ ngauma. Kũu kwarĩ kũngĩ. Gũkĩnyitana? Ningĩ ũkiuma kũu ũkĩhinga kũngĩ? Gũkĩnyitana? Rĩu ciana ũtigĩte kũu kwerĩkana no kũndũ kũmwe? Aca gũkũ kũmwe. Gũkũ kũmwe. Ke tũkĩmethe. Nĩ njugaga ndũkanatuĩre mũndũ angĩkorwo ndũrĩ ũrekĩra kĩratũ kĩu ekĩrĩte ũgathiĩ kilomita ĩmwe ũgĩcoka kũmũtuĩra. Githĩ tiguo? No githĩ ndũkũigua kwĩna ng'ano ihanĩkaga atĩ he andũ marathire aroragĩrwo nyũmba aracinwo aratemengwo na banga na njĩra aigĩte atĩ aikare oro hau atĩ nĩ kũrĩagĩra. Nĩguo. Githĩ ndona nginya nĩ kwamba rĩu ona thubu nĩ ũmũhũmũkagwo. Rĩu ona ndũngĩrĩ ũũ koguo ndĩrenda gũkũ encourage ndũkamake na ndũkaigua atĩ wĩna cira ngoro-inĩ maũndũ nĩ mahanĩkaga. Rĩu ciana ici watigire kamwe getagwo atĩa? Ũmwe etagwo Beatrice Wairimu. Ũcio ũngĩ etagwo Stephen Mwangi. Beatrice Wairimu. Ũcio ũngĩ Stephen Mwangi. Na Stephen Mwangi. Aya matigĩte kũ? Ndamatigĩte Ngong'u. Matasia. Matasia. Rĩu rĩ baba wao etagwo atĩa? Etagwo Michael Mwangangi. Michael Mwangangi. Ciana icio gĩcitiga ciaiganaga atĩa? Wairimu arĩ na mĩaka 6. Na Mwangi arĩ na mĩaka 4. Na nĩ ngwenda wongerere gathauti tondũ andũ maranjĩra matirakũigua. Na kwarĩ mwaka ũrĩkũ? 2000. No rĩu rĩ kaĩ ũtagĩcokirie makinya nĩ gwaka mwakĩte kana nĩ gũkombora?
nĩ ũkombora no ndauma kuo rĩ nĩ ndacokire ngĩcoka rĩngĩ thutha wa mĩaka ta 2 ndacoka ona ndarekire ndonye nginya nyũmba ona ndarekire nyone ciana no kũhũra njirie kũhũra. Na nĩ arĩ na mũtumia ũngĩ? Nĩ ndacokire kũmenya nĩ arĩ na mũtumia ũngĩ. Rĩu ũkĩhũrwo mbara ĩragwo mbara njeke ta uthi? Rĩu nĩ ngĩigua ta ndarakara na ngiuga ndigacoka rĩngĩ. Alright, ciana ici angĩkorwo nĩ mũratũigua, mamu wanyu etagwo Alice Nyambura. Alice Nyambura ahikĩtio nĩ Michael Mwangangi. Mwangangi ĩno nĩ ya Mũikamba kana ya Mũgĩkũyũ? Aragia Gĩkũyũ. Koguo ngwĩciria nĩ ya Mũgĩkũyũ. Alright, kwao kwarĩ kũ gĩcagi? Kwao kwarĩ Nyahururu. Nyahururu. No ndiaumĩte thiĩte. Ciana mũndũ gwĩtwo Beatrice Wairimũ na Stephen Mwangi mwaciarĩtwo nĩ Michael Mwangangi na mamu wanyu Alice Nyambura. Twĩna Nyambura gũkũ, Alice Nyambura. Mwaikaraga Matacia Ngong. Rĩu rĩ mamu wanyu rĩu nĩ arakĩmwetha na maũndũ no maingĩ. Rĩu tondũ nĩ mwanenehire nĩ njũĩ kuma mwaka wa 2000 rĩu mũrĩ andũ agima. Mamu wanyu nĩ aramwetha. Na wĩkana kangĩ getagwo atĩa? Kana kangĩ getagwo Njambi. Njambi rĩu igana ena mĩaka igana? Ena kĩndũ 36. 37 hau. Kana nĩwe warĩ mũkũrũ? Nĩwe warĩ mũkũrũ. No rĩu ũyũ Wairimũ rĩ ena mĩaka 31 hau. Beatrice Wairimũ ena 31. Stephen nake Mwangangi. Rĩu nĩ harĩ wagĩire thutha? Ndĩ kũu? Thutha nĩ ngĩte kangĩ etagwo Collins. Collins rĩu ena mĩaka igana? Ena 21. 21 nĩ mũndũ rĩu ũrĩkĩtie high school. Alright. Rĩu rĩ Beatrice nake ũrĩa mũkũrũ rĩ wanjĩra etagwo atĩa? Etagwo Njambi. No ndigwĩciria nĩ mamoĩ wega tondũ twathiaga natuo mũciĩ twĩ tũnini. Arĩ oho Njambi? Alright. Mũndũ gwĩtwo Beatrice Wairimũ, Stephen Mwangi, mwaciarĩtwo nĩ Michael Mwangangi na Alice Nyambura. Alice Nyambura your mother gũkũ. Angĩkorwo nĩ mũkũnjigua thĩinĩ wa Facebook Man Nyari original fan page nĩ harĩ namba hau, nyandĩkĩra ndũmĩrĩri korwo tũmenyane atĩa na ithuĩ tũingĩre matũũra twethane na andũ aya. Rĩu rĩ tarĩria mũndũ gwĩtwo Beatrice na Stephen. Marĩrio mere niĩ mamu wanyu Alice Nyambura. Beatrice Wairimũ na Stephen Mwangi niĩ mamu wanyu Alice Nyambura na nĩ ndamũtigire kwa baba wanyu nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte na no ndĩmwendete na nĩ ndĩmũhoyagĩra mũno na nĩ ndĩriragĩria tuonane na inyuĩ rĩngĩ nĩgetha twaranĩrie. Koguo harĩa mũrĩ mũngĩkorwo nĩ mũranjigua nĩ ingĩhoya mũcarie ũrĩa tũngĩonana. Alright, thank you. Gũthĩte oro wega na rĩu wahika rĩu no ũrĩa ũkĩiko-inĩ kana nakuo nĩ kwanyitanire? Ndiahikire rĩngĩ. We ikarĩ na thayũ. Rĩu rĩ tũtũ twana nĩ njũĩ nĩ tũgũtuona. Na ndũkamake. Na ruo rũrĩ ya mwene. Rĩu ũngĩraikarire uge ndũgũka kwa Njanjo. Ruo rũu nĩ njũĩ nĩ rũkũrĩaga. Ũrĩ o wiki? Ndĩ wiki mĩaka mĩingĩ. Mĩaka mĩingĩ. Na Ngai agũgĩteithie twana tũtũ nĩ tũgũtuona. Ndũkamake. Githĩ ndũrahoete? Mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ akĩrigwo kĩambĩrĩria gĩa kĩama gĩaku. Ndũgĩũkire wĩtware mwena ũrĩa ũngĩ. Ndakwĩra ũrĩa Jesũ erire mũndũ ũrĩa warĩ kĩbara-inĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo Ngai agabangĩte gũkũririkana. Ĩni andũ kagĩe na wasiwasi no thiĩ ũkome ta kana na wone Ngai agĩkũgiria maithori ma mĩaka mĩingĩ. Ĩni ũndũ ndũwĩyo na nĩ ndakũhoera mĩaka mĩingĩ na ũgima wa mwĩrĩ na arathime wĩra wa moko maku. Ĩni wĩtũrĩre na thayũ. Thank you. Tano kemamu akiume ũthiĩ ũngeithanĩrie kũrĩa Landless. Nĩtiguo? Haya, ũthomaga kanitha ũrĩkũ? Wa Reverend Gatundu. Kwa kũu Landless? Ũmageithie rũciũ
Thank you. Nĩ mũwaine nake mũno. Reverend Gatundu. Ona nĩ okĩte gũkũ. Aya, Reverend Gatundu, geithĩke mũno. Nĩ ndanyita mũcirika ũmwe waku ũgeni. Ngai akũrathime. All right, thank you so much. Aya, wĩre ũcio ũngĩ next ũmwĩre oke. Aya, ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo na tũthiĩte oro wega. Ciana icio nĩ njũĩ nĩ tũgũciona. Beatrice Wairimũ na Stephen Mwangi. Arĩa maciarĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Michael Mwangangi na mũtumia wĩ haha ũgwĩtwo Alice Nyambura. All right, nyambe ngũtũme thĩinĩ wa paybill number nĩyo 485558. Paybill number nĩyo 485558, account name Ndemwakei. Ciringi 350 nĩ mbeca cingĩgũtwara na njĩra nene mũno. Koguo ndĩrenda woe thimũ yaku ũingĩre harĩa. Mwanake ũcio tarĩu ũguo nona karauni gake nĩ ahota kũrĩkia. We nawe mbeca ciaku nĩ igwetereire thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number 485558, account name nyandĩkĩra Ndemwakei, amount ĩkĩra igana rĩmwe, maũndũ maku magĩikare makĩrĩ chonjo. Mũndũ ũgwĩtwo Kanio, message yaku no ndamĩona. Mũthoni arorire nako. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Alex Jamii Pishori Rice, thank you. Aya, andũ a Nduthi na andũ a Car Wash arĩa ha Jamii Executive Gardens, asanteni sana sana sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Aya. All right. Niĩ ndeto ĩyo nĩ yamakia mũno agĩkorwo mũndũ ũcio na video ĩkĩrĩ ho oigire atĩ we ndahakanire maguta kũu. No ngari. Naigua. Oigire ndahakanire maguta kũu. Atĩ nĩ mbica cioetwo atĩ igekwo na technology nĩguo aroiga atĩ we ndahakanire maguta kũu. Rĩu ĩnĩwe Ngai akĩrĩ oro mwega. Na tũtirege no rĩu rĩ no rĩ kwĩna jamu nene mũno na Ngai nĩ egũkĩmũteithia. Not accident. Nĩ accident gwĩciragia kaũndũ ka mũthemba ũcio. Mwĩyũmĩrĩrie ioro ũguo na mũgĩthikĩrĩrie Njanjo. All right. Nĩ ndanio nĩ gĩtoero na nĩ njũĩ. We agĩkorwo nĩ ũroka taũni ehio nĩ ya gĩtoero. Either ya Mũthoni wahia nyonyandĩkĩra ka message. All right, reke ndore oro rĩu. Our John Wanyiahu. Aya, John Wanyiahu ndanyandĩkĩire message nĩ kĩaroiga. Nĩ njũĩ nĩ agũkĩnjĩra. Nĩ andĩka. From Ruiru to Nairobi, visibility very poor. Ruiru to Nairobi, lots of rain, visibility very poor. Nayo jamu yambĩrĩrie Kasarani Stadium gũka na town. We. All right. Gwĩciria abithaa traffic nĩ magũkorwo makĩnyitĩrĩra nditũ ĩyo. Okay, no rĩu we wahia nyona jeshi ũmwe mwena ũcio no ndĩmũnengere mbia mũikare mũndũ ena mbia ndamakage jamu-inĩ. Ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number 485558, account name Ndemwakei, amount wĩkĩra igana rĩmwe. Tũthiĩ mwena ũrĩa mũndũ gwĩtwo Chalo. Tamaka mũndũ ũcio araigire atĩ tiwe arahakanire maguta kũu. No na ngoiga atĩrĩrĩ ũguo arahakanaga amenye mũtumia ũcio ena ciana. Mũtumia ũcio ekũndũ etagwo mami. Nĩ mbica ĩtarĩ njega. Niĩ ndikuona maũndũ macio me mega. Kũmũhaka mbica gũkũ irio-inĩ cia mwana na agacoka ningĩ akahaka na kũu kũrĩ. So it's not right. It's not right at all. Asa. Ti wega. Mũrega. Tũrĩega. Ũhoro wanyu? Ti mũru. Rĩu rĩ, sorry nĩ mwakũrangiaria ũhoro ũngĩ wa maũndũ macio ma maguta macio. Tondũ rĩu ningĩ ti wega. Ndikuona nyonaga kaingĩ maguta makĩhakanwo haha thithi. Ona ndagĩtarĩ mũndũ ona agĩkorwo na mũrimũ ũrĩkũ rĩ ũkĩrĩo nĩ mũtwe rĩ ndagũtheca cindano mũtwe. Agũthecaga na haha thutha. Ona ũgĩkorwo ũkĩrĩo nĩ magũrũ agũthecagwo o nyama ya thirikari. Tondũ nĩho ndagĩtarĩ aheirwo nĩ Ngai athecaga. Nake mũtungatĩri aheirwo haha thithi. No na kũu kũngĩ matũra mau mangĩ ya kule so no. Hapana. Rĩu rĩ karibuni sana. Wewe wĩtagwo
Niĩ njĩtagwo Abraham Gitonga. Abraham Gitonga. Yes, Gitonga. Haya mwena. Haya na nĩngwenda kũheana pole cia Kamoci githĩ tiguo. Nĩ yakwa Kamoci. Kamoci newe Moch nĩ kana Muciri tiguo. Muciri mamu wao nĩ arahurũkire. Woi pole sana Muciri kana Kamoci gakoragwo Kameme TV. Arĩa tabarĩra itagwo kũrĩrĩmbũka na mamu wao nĩ arahurũkire agathikwo nĩ karathikirwo Thursday mweri 29 kũrĩa Thogoto Varaniki Village na service igakorwo Gĩthima Church PCA Church. Pole sana Kamoci. Rĩu rĩ Gitonga ũcio ũngĩ no Samuel Githaiga. Githaiga mumĩte kũ? Tũciarirwo Eldoret. Niĩ njikaraga haha Banana tondũ ndutaga wĩra gũkũ taũni. Githaiga ikaraga Kariobangi. Okay, koguo mokire Nairobi. Twokire Nairobi. Nairobi na Eldoret nĩ kwa mwagĩrĩire githĩ ti gũkũ tũikare gũkũ. Na wala Eldoret maikara Eldoret. Nĩ kũhĩta ngima nĩ kũgũ tũrehete gũkũ. Akĩrĩ guo. Titi tuthiũkaga icera. Nĩ gũcietha na rĩu rĩ. We kaĩ ũhunjagia? Nĩkĩ? No kũria. Wahorera ta pastor. Nĩ hunjagia. Ĩni. Mũhorerere. Ndũgetigĩre nĩ ũndũ ũcio ũrekire maũndũ macio. Gũtiaga counterfeit kĩndũ gĩothe kĩega nĩ gĩkoragwo counterfeit. Nĩ ma. Rĩu nake nawe Githaiga nĩ ũhunjagia? Hanini. Ndũngĩaga kamũhari. Rĩu karibuni sana. Mũretha ũ? Tũretha mami. Mami wanyu? Etagwo atĩa? Etagwo Breta Nyaikamba. Breta Nyaikamba. Orire rĩ? 1994. 1994. Mweri wena. Mwaikaraga kũ hĩndĩ ĩyo? Twaikaraga Eldoret. Tondũ twahũrwo nĩ mbara ya 1992. Twaumire kuma Shaba etagwo Fido hakuhĩ Ban Forest. Tũgĩthiĩ taũni Eldoret. Mwena ũcio ngĩthiĩ ngĩandĩkwo handũ wĩra wa kũrĩithia. Kũkũ nĩguo mwaikarire? Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571. Account ũgekĩra Kameme. Nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Muthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩte gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Ngai acirathimire ta weyumerie mombiga itu ta weyumerie weyumerie andu anyu me haha we will keep in touch na tutiragia ona nduru giving back to the society mundu gwetwo Chalo reke muthie mwena uria ni mukwirura tugwika niguo ndikathikeria andu acio me hau muthu kuma na andu aingi muno Ngai amurathime na Ngai ucio muikare mumwihokete. Asante. Thank you so much. You're welcome. Na muthie na mbere na gutuhoyagira tabarira no ya Njanjo na gutu support na ragira muno. Thank you and God bless you. Mugeithiria andu acio angi ni hari brother ingi mukuru kugira uthio mugeithie mwera ni mwamurugamirira. All right, maito ni haria uria gikoni urataigua Breta Nyaikamba mathina makire maingi tondu ngeigua ciana igitwaro children's home mathina makire maingi ngona Ngai ni acokire akiririkana ciana ici riu weyumiria maito na mundu gwetwo rehab Mumbi ona muthuri uyu wake anita na mukuru Elijah Ng'ang'a Mwaniki please weyumirie hau ni hega. All right. Hey. Daigua jamwira ithika road ni nene muno na poleni sana. Mundu gwitwa Charity, Madam Charity ni ndakuona Charity. Wajira we gicagi mwikuria na mamu wanyu nyina wa Thiongo wa Karagasha. Nyina wa Thiongo uyu ni shabiki munene muno. Nyina wa Thiongo wa Karagasha haria weru town Kinagofu. Ugeithike muno. Thank you and God bless you so much. Aya, reure. Igurira andu acio niguo magiuke we nawe we uretha kingoto ni ndira we banga ngena hinya tondu riu thiini wa paybill number nio 485558 account name demo wake amount ikira igana rimwe ngicokereria na aya ni ndira uka gukunengera mbeca muthuri paybill number 485558 account name demo wake. All right, tuthie na mbere murega ni kwega ohoro wanyu ti moru riu we witagwo riu ni gitagwo Margaret Wanja Wanja wa Njuguna kuma Kanyoni ino ya Gatundu North Kanyoni nikuo kwi mananathi oni uguo aya na uyu mwena ke no ni nyina wa mwiritu wa ucio ndiretha we mwega ndi mwega witagwo njitagwo Lea Wanja Njeri Lea Wanja riu Wanja ri mamu wanyu mwirega ri ni miaka mithiangu mingi wari kanini agigutiga ndari kanini nyina cucu wa Wanja ta njira atiriri mwiritu waku urite etagwo atia etagwo Cecilia Njeri wa Njuguna Njeri orire Njeri orire kindu 2013 tondu hau niho twarikie kwaraniria nake. Okay. Riu ni akiri na ciana ingi ana ciana igiri aya we nawe witagwo atia Salome Anjiko Njuguna uyu no hari ni mami uyu ni mami wanyu all right riu ri your sister orire kindu rita ria mwico kwaraniria nake no 2013 ino 2012 all right thank you riu ri nikio twe haha twethe Cecilia Njeri withete guo riu maito ni ukindeheire ina nathi ni ukindeheire ina nathi riu tha iria njukirire ndikihotire gwika ati no tondu no we ni urimaga mananathi kana urimaga ki ni monimaga riu ira nathi muguragirwo atia rimwe kana kimurutio tuguragirwo no ria riri ugukora thoko ihana rimwe no twendie rimwe na no utarithie kuringana na thoko uri hana tuo ndiroiga koguo ne agukuringana maana 10 karego uria marakiuma riu riroima atia thaisi ritiri na goro muno tondu ni riambiirie gucokeria no kuhiri turiendagia rimwe igana na 70 he mangindehagirwo mogandai ni igana kihigi toro inene na rio riu gando ni tihanaine na ria gukugwita na rio ri goro muno no ni riko ningire na rio ni rinene na ngade ninge ni sukari rio sukari migukira maguku no ni tuyumie na maya maitu kati mundu enda kunyita kiria gigiake macio moganda makoro me manene uguo niki tutio ithui itugwika uguo ifego icio ritaturi tani urigeria hanini ugeria handu hanini ureka no ciike ate na ithu no tuonire mundu guturehere tondu inona riu na gwitu thoko itu matiukaga aya goko marigiti ni gukoragwo
Iguo ngiciona to gwituikirie. Bas. Onie mwenyewe. Owe. Haya. Ani uguo. Tondu wewe na raithi guciona marigiti. Neguo. No riu nuona ithu tutihota. Mundu akaine kwiyari. Ani uguo. Na niĩ rĩu no ngagĩteithĩka rĩu twagĩka. Ogacagacainĩ yo. Bas. Rĩu rĩ Cecilia agĩkĩũra na nĩ agĩtigire mwana. Ciana igĩrĩ. Rĩu Cecilia rĩ ndagĩcoke na mũciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Cecilia wĩna kũ? Cecilia twakwagithia thayo harĩa hothe ũrĩ. Twagũikĩria gĩthagathago. Mwaka ũyũ aya no nginya muonane nao. Cecilia twagũikĩria gĩthagathago thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkona thayo nginya ũgacoka. Nyina wa Cecilia tarĩria Cecilia. Ũmwĩre we Cecilia nĩ niĩ mamu wanyu. Niĩ Cecilia Njeri niĩ Margaret Wanja. Cecilia Njeri harĩa ũngĩkorwo ũrĩ. Nĩ twĩ gũkũ gwa Kameme na twĩna mũirĩtu waku na Wanjikũ. Rĩu harĩa ũngĩkorwo ũrĩ ongo nĩ ũratũigua na kana mũndũ ũĩ harĩa ũrĩ nĩ tũrakwenda mũciĩ na Ngai akũririkane o harĩa ũrĩ Ngai akũhe gĩthagathago gĩa ũtũmũcoke mũciĩ. Tũrĩte twĩna kĩrĩro tondũ watigire ciana ciĩ nini na ndũrĩ wamenya ndũrĩ wacokia maithori kana ũkĩhũra thimũ ũkiuga atĩ ndĩhana. Tamwĩre rĩu coka na mũciĩ na tũtirĩ cira tamwĩre ũguo. Gũcoka na mũciĩ tondũ tũtirĩ ũndũ twahĩtanĩtie na tũtirĩ ũndũ twekanĩte. Na gũtirĩ cira. Na gũtirĩ cira ithuĩ nĩ tũkwamũkĩrĩte nyũmba itũ yothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu maitũ ndĩrenda wĩyũmĩrĩrie na ndikwenda ũragwo nĩ toro. Nĩ njũĩ mũndũ no orwo nĩ toro nĩ mwana. Nĩguo. Githĩ tiguo? Mũtheho. Eho. Nĩkĩ nĩ ũmwĩrire nĩ ũroka? Nĩ ndĩmwĩrire. Nĩkĩ atana gĩkĩrehe ndari yake? Kana nĩwe ũrorete mũciĩ? Rĩu nĩ ũndũ wa ng'ombe. No nginya ĩkĩrorwo. One. Bara no mũrathondekerwo nakũu? Bara yũkĩte mũno. Ciana thĩinĩ. Na mĩkĩrĩti-inĩ ti mũno. Rĩu yothe rĩu yũkĩte yambatĩte biũ. Rĩu ĩkinyĩte gũka wenjetwo biũ rĩ, rĩu ĩkinyĩte Kanyoni. No rĩu rami yũkĩte ĩkĩrĩtwo kuma Kanjuku. Akĩrĩ hega. Rĩu rĩ tamaka mwaka ũyũ no nginya rĩu no mwaka ũyũ no nginya tũkuonana na Cecilia. Nĩguo ma. Ũthiĩ rĩu ũgakoma ta kana. Mbembe githĩ mũtiraheirwo? Cia kũhanda kana ici cia mũgũnda? Rĩu ti ngũrũ. Rĩu nĩ kwegega. Ti ngũrũ. Rĩu gũtirĩ na kĩrĩa ũguo. No kwanyu mũtihandaga mbembe. Cio tũhandaga. Nĩ ũragethire? Gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ cũru nĩ thĩ ciĩ mũgũnda. Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩgwĩtĩra Cecilia rĩ mananathi maya merĩ na rĩa gatatũ mũndũ no wone mũrata. Ũgacoka rĩu ningĩ ũkandehera mũkebe ũyũ ũmwe ũcio mũwĩtaga atĩa ũrĩa wa namba mũwĩtaga namba kenda namba igĩ wa gĩthĩinĩ. Nĩ ũcio gwitũ twaweta kĩnũthia. Ũkandehera kĩnũthia mũkebe ũmwe na niĩ ngũbange. No nĩguo ndenda rĩu ume na kairĩtu gaka gathomaga class K kana nĩarekire form 4. Rĩu wĩyũmĩrĩrie mami nĩ agũka na wĩikare ũrĩa mĩtugo mĩega na gwathĩka na wone Ngai nĩ wagagũtua kĩndũ. Na no nyende gũkũririkania kaũndũ kamwe. Githĩ ndonaga githĩ mũtirathomire nginya insect na njũkĩ no insect na nginya nĩcio kĩũga no kĩmwe. Githĩ tiguo? Magũrũ matandatũ nĩ body parts ithatũ, head, thorax and abdomen. Githĩ tiguo? No rĩu rĩ njũkĩ rĩ ĩkĩnyitwo nĩ wana ĩkĩambĩrĩria gũthiaga takataka-inĩ. No nyita na manyamũ ingĩ mangĩ marĩa itekũgweta. Rĩu ĩgĩthiĩ kũu rĩu ndĩthondekaga kĩndũ ĩkoragwo ĩ ya wana na nĩkĩo nginya tũmĩhũraga ndawa ĩkue. Nayo njũkĩ rĩ ĩkĩoyana na andũ angĩ na njũkĩ iria ingĩ njega ĩthiaga mahũa-inĩ ĩkoya nyamũ ĩtagwo nectar igathondeka kĩ ũkĩ na ũkĩ ũkendio. Koguo ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kairĩtu we ndũgatwarane na ngi ndũgatuĩke ngi ũtuĩke kĩ ũkwenda gũtuĩka kĩ njũkĩ. Koguo company njega icera rĩtarĩ rĩũru na wone nĩ ũrĩthondekaga ũkĩ na nĩ ũmenyane na njũkĩ nĩ ĩgũragwo. Githĩ tiguo? Gĩtũmi kĩingĩ rĩu mũndũ ũgwĩtwo Chalo nĩ ũgũkĩoya o rĩu Chalo nĩ ũkũnyita ũkanyamũ gaka na gĩtũmi kĩingĩ rĩu kĩrĩa gĩgũtũma ngwerethere kairĩtu kega. Rĩu rĩ gĩtũmi kĩrĩa ũrona rĩu airĩtu aingĩ ona matiĩkaga atĩrĩ ũgithĩ ndwona arĩ kũrĩ amwe mahahikio na angĩ matarahikio. Njũkĩ nĩ ĩgũragwo ngi ndĩgũragwo nĩ kũragwo yũragagwo. Ũguo rĩu rĩ we nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka atĩa ũgũikara. Ũkwenda gũtuĩka kĩ? Niĩ ũkwenda gũtuĩka kĩ? Accountant. Rĩu ĩyo nĩ njũkĩ. Ĩyo nĩ
nä njå kä no rä u kampani njå ru wä kä atä icera rä å ru wä kä atä tondå wathiä na icera rä u å gatuä ka kä å gatuä ka ngi na ngi nä kå ragwo yå ragagwo na ndawa githä tä guo gä akagä rio mecu mayå re no njå kä wona nginya nä yakä atä nä yakä rwo inyuä må rathikä rä ria irä tu acio mwä kå u na andå anini rä u we nä we å kå menya kana nä kå ragwo rä å ragagwo na ndawa kana nä gwakä rwo rä akagä rwo ta njå kä rä u å thiä wega na ndå gaconorithie cåcå githä tä guo nä guo nginya må kå rå agä å ka rä agatuä ka githä tä guo bas rä u nä å guo må thiä wega na må ngeithanä rie kanyone Ngai akå rathime na kå ririkanaga mahinda mothe one nä å kå ngeithanä ria kanyoni na wahä tå ka hau gatå kå ngeithä ria macista ätagwo kä bå i aya rä u må thiä wega ngai amå rathime rä u we harä a å ratå thikä rä ria na angĩkorwo we mũndũ mũnini we harĩa ũrathikĩrĩria ũmenye we ũkwenda gũtuĩka ngi kana ũkwenda gũtuĩka njũkĩ haya na rĩu rĩrĩa we ũgũbanga na mbeca ciaku thĩinĩ wa paybill number nĩyo 40 haya nĩyo 48 58 account name Ndemwakei amount igana rĩmwe we wĩikare maũndũ maku makĩrĩ chonjo atĩ ndoiga kĩ 48 55 58 nä ndatåmärwo haya hena mwehotani wĩtagwo Haroni Wairago onake twambe tũigue kamũira acio angĩ magĩũkĩte Haron ndĩrenda wĩikare wĩ mũndũ mbia Haron Wairago Haron wĩ mwega ũyũ niĩ njĩtagwo Man Nyari na ndĩ gũkũ gwa Kameme na rĩu we nĩ ũgwĩkĩrĩte igana rĩaku thĩinĩ wa paybill namba ĩrĩkũ ya 485558 na nĩ ũratheka ũrutaga wĩra ũrĩkũ njiguĩte nĩ Man Nyari no nginya ngakĩgĩa na gĩkeno sawa ũrĩkũ niĩ ndĩ Naikuru alright Naikuru mwena ũrĩkũ ndĩ Naikuru mwena wa Njoro okay rĩu rĩ haya ũrutaga wĩra ũrĩkũ niĩ ndĩ mũrĩmi ũrĩa mũrĩmi aya thimũ yaku nĩ touch nĩ touch aya rĩu atũgwĩka rĩ wĩkaga atĩa mũrĩmi ũrĩmaga kĩ ng'ombe kana mbũri kana ngũ nĩmaga mbembe mboco waru na nĩndĩka kagombe gakwa ga iria rĩa mũciĩ rĩu mbeca ici rĩu iria tũkũnengerwo gwĩka atĩa nacio kana tũnyihanyihie asa mũtikanyihanyihie kĩo mũndũ akũnengera tunengera mbeca iria wananyita nyingĩ ciĩkĩmanjĩka nĩ mbia cigana si hamwe na ngangiri thate weaga nĩ cigũkũ rĩu cingĩcokwa igũthũkie mũtwe tũngĩka atĩa asa cingĩthũkia koguo nĩ wĩyũmĩtie ta mũndũrũme ndĩyũmĩtie biũ aya rĩu we kĩamanjĩka-inĩ gĩaku nĩ ũkwamũkĩra 350,000 Kenya shillings igũka 150 cicoke ciũke 200 koguo mũthenya nĩ mũhotani rĩu ũrĩa ũgwĩka rĩ ndũkambe gũcihũthĩra wambe wĩĩte kamũcemanio sawa nĩguo haya na ndũgatinde ũkĩra andũ nĩ ũrĩ mũtumia ndĩ nake ũcio no ũgũkĩmwĩra kana ndũkũmwĩra asa nĩngũmwĩra nĩngũmwĩra alright thank you and congratulations aya we nawe renda wĩbange kamũira tũrĩkanĩtie na nyina wĩtagwo nyina mau nyina Njiko tũkĩrĩkania nake nawe ndenda we woe thimũ yaku ũingĩre thĩinĩ wa lipa na mpesa paybill number 48 55 58 bas tũthiĩ mwena ũrĩa nyina Njiko rĩtwa rĩaku hasa wĩtagwo atĩa Luso wa Ngũi kuma kũ kuma mwena wa Kĩhara Gacie no ũrĩte ũyũ mwĩnake wĩ mwega ũhoro waku nĩ mwega mũno we wĩtagwo ũũ njĩtagwo Hana Njeri Njau kuma kũ kuma Kĩhara Gacie ndĩ wa wodi ya Ndenderu kũrĩa gwa Kamau wa Karaũgo okay ĩyo nĩ Ndenderu kana nĩ Gacie ward nĩ Ndenderu ward kũrĩa Kamau arũgamaga nĩ ĩrĩkũ kana nĩ Gacie Kamau ũrĩkũ wa Karongo kũu nĩ Kĩhara ward no mũkĩriganĩtie na nĩ mũmũĩ mwanake ũcio githĩ ti mwega nĩ mwega nĩ aroka wega ndamwĩrire atĩrĩrĩ tondũ nĩ mwamũringithirie thĩ rĩ no arĩ namba igĩrĩ rĩ
eterere na ndagakue ngoro niguo niguo haya na kama na ni ararutire rwimbo ruretwo ki we rwimbo ararutire kama we ko ni urajigua unyandikire rwimbo ruretwo kaundu tika ni mahiga kana ndiramenya nundu kana alright rĩu rĩ no urite nĩ ndatunyirwo ciana nĩ ũndũ wa thĩna ya nĩ kũrwara ndarũa ũyũ mwĩnake no no mũtumia wa itũũra nĩwe ũndeithagĩrĩria mũtumia wa itũũra hana Njeri rĩu rĩ Njeri witũ mũtumia ũyũ rĩ kwao nĩkũ mũtumia ũyũ kĩhumo kĩao kĩarĩ Mũrang'a no wanjĩraga ahikire Mĩrũ akĩingatwo nĩ mũthuri wake arwara na agĩtunywo ciana arwarire kũ nĩ ta depression o meciria ciana cietagwo atĩa ena Maina na Mũrĩithi Maina Mũrĩithi na Nyaga Mũrĩithi Nyaga na Kawĩra na Peter Kĩhiũ ĩno Peter ngwĩciria wamuciarĩte kwanyu Kĩhiũ watuĩte ũ atuĩte my brother Maina watuĩte baba wanyu Kĩhiũ watuĩte your brother Kawĩra nĩ kũu na Mũrĩithi no kũu nĩ Mũmĩrũ kana nĩ Mũembu nĩ Mũmĩrũ kũndũ gwetagwo atĩa Chuka Mĩrũ okay mũthuri ũyũ wetagwo atĩa etagwo Patrick Gĩtonga Patrick Gĩtonga rĩu rĩ magĩgũtunya ciana warwara ndarwara na ndeithagio nĩ andũ niĩ ndĩroragia atĩrĩrĩ ciana ciũke cikũgeithie alright no ndĩmone tu ndĩrenda kwarĩria mũthuri wĩtagwo Patrick Gĩtonga kuma kũrĩa Chuka Mĩrũ na nĩ mwaciarĩte na mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Rucia Wangũi ciana mũgĩciara Maina Mũrĩithi Kawĩra na Peter Kĩhiũ please ciana ici ciũke igeithie mamu wao githĩtiguo ciana ici gĩkorwo nĩ mũranjigua mamu wanyu haha o ũrĩa hana mamu wa mũndũ nĩ nyina wa mũndũ o ũrĩa hana kana nĩ kĩonje kana ndarona o ũrĩa hana ũcio nĩ mamu wanyu rĩu rĩ okay garũre hau gĩtagwo andũ arĩa mena mawathe sorry ti kĩonje rĩu tũhũthagĩra kiugo arĩa mena mawathe alright Rucia ndenda warĩrie nĩ wagĩire twana tũngĩ ndĩna tũirĩtu twĩrĩ mũndũ nĩ endaga gwĩbanga ũkagĩa na gacitoko kangĩ ĩtagwo phase 1 na phase 2 rĩu rĩ tamarĩrio mere Maina Mũrĩithi Kawĩra na Peter Kĩhiũ tamarĩrio Maina na Mũrĩithi na Nyaga na Kawĩra inyuothe nĩ ndamwĩra mũke mũngeithie ndĩmuone tu na no mũndeithie ũrĩa mũngĩhota ndirĩ ndahona alright thank you rĩu rĩ hau hangĩ ndigĩra sawa mũndũ ũgwĩtwo Njeri hau hangĩ mũtũtigĩre na nũngari nĩguo rĩu mũkuma nĩ mũkwĩrora tũgwĩka rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Nũngari nĩ tũthiĩ ikereka rĩu rĩngĩ no nĩ twahũrana na riboti ĩyo yothe nginya na hatirĩ mũndũ rĩu weka atĩ watigara na niĩ ndaria nginya ndaigua mũmero wambĩrĩria gwakana no wega amina niĩ nĩ njũĩ ciugo icio ti cia itherũ nĩguo Wamaria White House kũrĩa Isaac nake Mombatha Wamaria White House na mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ Isaac kũrĩa Mombatha ũrugarĩ wĩikaire atĩa alright hau akĩrĩ hega niĩ ndĩrenda kwamba gũgũbanga we tondũ nĩ njũĩ nĩ nyendaga gũgũbanga na kĩng'otore thĩinĩ wa cheza sita ũrahũra *675# coke ũrũmĩrĩre makinya we rĩu namba ciaku cia mũnyaka 6 cibange wega ũcoke harĩa amount no wĩkĩre gatĩgatĩ ga 20 nginya ngiri *675# na wathaka makĩria ma maita matatũ wĩna chance ya kũheo kĩndũ gĩgwĩtwo bonus gũkũ kũngĩ ndĩrenda kwamba gũgũikia thĩinĩ wa kĩng'otore o nawe aya nĩ nderwo mũrie Chuka mwena ũrĩkũ nĩ Mercy kuma Chuka aya
Umurie ni shuka mwena uriku no ngari ni he mundu retwo Masi kuma shuka araiga no wende guteithiriria. All right, thank you. Aya, we nawe mwendi King'oto rä ndärenda gå gå banga ingä thä-inä wa paybill number nä yo 485558 485558 account name Demo wa K amount igana rimwe muriega Turiega horo wanyu mwega Man Nyari riu ri nä inyuä aya må kä rä mbere å ru må no Kenya mbere matiga ndå rä tå ndå rä kä nguire no anoga no nginya tondå ndikwenda gå korwo he må ndå gå coka tondå andå makiumä te kå raihu må no kwerwo nä cuka mwena å rä kå mwana witå alright yes twetereire nä guo tå menye ta må rie nä cuka mwena å rä kå nä guo tå menye nä atä karibuni sana asante nä må ndå gwä two Chano nengere kamera ä no ndärenda gå cokia ngatho nä tondå wa nä kä arora må ndå gwä two gä toero na Gĩtoero nĩ akũnjĩrĩte ũhoro wĩgiĩ na nĩ MC arĩa ma MC aga mĩũgithi angĩkorwo nĩ ũkwenda gũvũtĩra Gĩtoero MC of the year wa mĩũgithi ũkũmũ nĩ namba nĩ kwandĩka kana nĩkĩ egũvũti through namba 0714 16 58 50 0714 16 58 50 uvotera kamwana gagaito goke gakarege chonjo muno. Alright, Boni Jau Gadobe, thank you and God bless you. Nedakuona na mitambo derero magumu mitambo loud and clear. Alright. Alright. Joki gatho cia mwanya muno ni tondu wa inyuĩ mwana korwo mugi support tabarĩra ya Njanjo nituthiĩte oro wega na harĩ o maũndũ macenjetie maingĩ muno na muthenya wa muthe ndenda o wone o ũrĩa Ngai acokete agĩka maũndũ maigana ona na tũcoke tũrore tũngĩcoka tũteithie atĩ hau hangĩ. Alright, no rĩu we ũrĩa ngwĩka we wĩke we wĩbange oro ũguo ũrĩa gũkũhana tondũ rĩu tũtigĩtie andũ angĩ aigana ona mũndũ gwĩtwo Magdalena Mũgũre. Congratulations wewe na ciaku 350,000. Mũndũ gwĩtwo Henry Mokoma onawe 350,000 Kenya shillings. Rĩu twatigia andũ ana na we nĩwe wewe bange thĩinĩ wa paybill number 485558 485558. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ twĩna andũ tũkoretwo twĩ nao. Hena mũndũ ũgwĩtwo mwanake we mwega nĩ kwega wĩtagwo John Waithanje. John Waithanje na John Waithanje twakoretwo nakorwo twĩ nake na nĩ mũkũririkana Mũgwe cuka kũndũ gwĩtagwo Mũgwe. Alright, mũndũ gwĩtagwo Masi nĩ cuka kũndũ gwĩtagwo Mũgwe na ciana ici nĩ inya ndate Gĩtoero. Alright, cuka kũndũ gwĩtagwo Mũgwe nĩ Masi ũkugĩte tũmwĩre nĩ mwena ũrĩkũ nake no wende gũteithia na nĩ ciana ici Maina Mũrĩithi Kawĩra na Peter Kĩhiũ. Cuka kũndũ gwĩtagwo Mũgwe. Ciana ici ciaciarĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Patrick Gitonga na mamu wao etagwo Rucia Wangũi. No nyende mũke muone mamu wanyu. Alright, thank you. Aya na Gĩtoero heindo ndĩraigua kĩgũithia gũkũ. Andũ aya twĩ nake haha mũndũ gwĩtwo nĩ John Waithanje. John Waithanje. John Waithanje twĩ nake haha na mũkũririkana mwanake ũyũ nĩ ũrĩa twarutire thĩinĩ wa streets cia mũciĩ wa Nairobi. Na John Waithanje okĩte o ta andũ arĩa angĩ ethaga andũ ao na sasa nĩ ndanyita nĩ ngwĩka atĩ mũndũ gwĩtwo John Waithanje agĩũka ethaga andũ ao na karũgano gake karĩ atĩ rĩrĩa mamu wao akuire ciana ikĩhurunjũka na sister yake ya sister ya John we mwega ndĩ mwega wĩtagwo we njĩtagwo Lea Wairimũ. Lea Wairimũ. Waithanje andũ arĩa waririkanaga ũũ na ndarikana Simon Kĩhũngi na Lea Wairimũ. Rĩu rĩ njũria kĩũria tũkĩmũnyitithania
wonire riu Kihungi ndie ndamuona Kihungi nduri wamuona ni wonire Wairimu wanyu ni we uyu riu no wonire wanyu atiri mundu ungi wonete Wairimu ukiri mwega ndi mwega riu ni wakenire ni kuona your brother ndakenire muno gitumi gia turehe mundu ugwitwo Waithanji niguo tumuonie transformation area ikoretwo kihanika tondu Ngai ni ekite undu munene ni mukuririkana Waithanji tukiaria nake ni anjiraga ni akunyuite gabangi rucini ni tondu wa gwithamba na mai mahehu na Waithanji araturaga akomaga rungu rwa ndaraca true ndetiguo wakomaga kutanjira ndakomaga thoko cia Muthurwa na thaingĩ ngathiĩ harĩa ũguo Serena roundabout ya Serena niho ndakomaga na muthenya wa umuthi wina handu ungikoma ndina handu ha gukoma twakomboreire kanyumba Ngai arathimwo muno tera andu aya tagwete maundu maria riu twekire atia mwangomboreire nyumba mukingurira nguo mukihe sister yakwa mbia kianjia kungurira irio riu ndiaga huna getha ngakoma kanyumba haya he kindu kingi gia kumakirie muno niki wanjirie ndurigirikanira wakomete gitanda-ini ĩrĩa ndakomete gĩtanda-inĩ rĩ gũtirĩ hĩndĩ ndakomire gĩtanda-inĩ nini rĩu kũrĩa ndaingĩrire atĩ kũndũ itekurĩrwo nĩ njera na kũrĩa nĩwe ũgĩkomagĩra tũmatirĩci yani njera nĩkuo wonaga tarĩ mũciĩ njera nĩkuo rĩu ndaingĩraga handũ ngamenya rĩu nĩ ndaingĩra nyũmba handũ itekurĩrwo rĩu nĩho rĩu ndaugaga rĩu nĩ ndaingĩra nyũmba no waingĩra nyũmba no mĩaka ĩno rĩrĩa yakoma gĩtanda-inĩ no kehumbĩra ngakehumbĩra wega ta njĩra atĩrĩrĩ wakinya rĩu wakorire gĩtanda ndakinya ndathire ngĩoerwo gĩtanda na matirĩci mĩrengeti na mũrĩngĩti ũtukũ ũcio wa mbere wahanaga atĩa ũtukũ ũcio wa mbere wane aya mokaga gũthitũra thaa mũthenya ũyũ ũngĩ thaa thita ndio ndĩkagucĩtie gũkagucia na ndĩgua njiganĩire biũ yani atĩrĩrĩ Waithanji kuma hĩndĩ itakĩ ndokĩra thinacara kana thaa ĩmwe niĩ ndĩkĩraga thaa 4 thaa 5 yani njigua yani maisha London wewe hau ũratũthikĩrĩria he maũndũ mangĩ rĩngĩ woyaga for granted gũkoma nyũmba na gũkoma gatanda onokorwo rĩngĩ nĩ mũrahahithania na landlord he mũndũ ũtarĩ wakoma nyũmba thĩiniĩ no hĩndĩ ĩrĩa enjera rĩu rĩ twĩna anake aingĩ mũno me thĩiniĩ wa streets na nĩ ũmoĩ ndĩmoĩ na nĩ harĩ makoragwo mena story ta yaku mangĩenda gwetha rwanda wao arĩa njũĩ aingĩ tarĩu arĩa ingĩcemania nao mtaani nĩ andũ makoretwo aingĩ nĩ arĩa makorwo na step mother magakorwo ma step mother matiraga no thĩiniĩ wa street people nĩ kũrĩ andũ ta acio tiga nĩ harĩa we ũtamoĩ kwĩyo mangĩenda gũcoka na mũciĩ koguo no wende gũtũmĩria no twĩre no andũ acio no mateithĩke rĩu rĩ kawĩra nĩ wambĩrĩirie kũruta onokorwo nĩ tũbarũa rĩu gwĩ kahinda tũrahĩtanĩtie sister ĩro ya ngũnia ndĩrahũrahũra raũndi ndĩrona mũtaa ũcio ti mũũru ndĩrona gĩbarũa gĩa kũruta no ngũnia nĩ ndĩrahũrahũra chembo rĩu nĩkĩ nĩ kũrogota macuba no nĩ ndĩrambire gũstop tondũ ndĩronire tondũ kuma hĩndĩ ĩyo rathiĩ kũu ndirĩ ndagucia na ndirĩ ndachana nona rĩu nyamũ nĩ watiganire nayo rĩu kĩrĩa ndikarĩtio nakĩo nyendaga gũkwĩra ma kũrutĩra kĩ Ngai mwathani kachavĩci no ko ndũmagĩra ona gaka rĩrĩa ngũigua ndĩrenda mĩraĩ nganungĩra kidogo Gachavĩci nĩ njũĩ nĩ kĩkĩu rĩu icio ingĩ nĩ ndatigire Gachavĩci na njĩra nguhĩ arĩa matoĩ nĩ mbakĩ na nĩ njũĩ nĩ ũgũcoka rĩu rĩ koguo bangi nĩ watigire bangi nĩ ndatigire he ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra Wairimu mũndũ ũyũ atũrĩte nja ũmũ understand mũndũ ũyũ ndarĩ aikara na andũ atĩ andũ ũguo atĩ gũikarania na andũ ega gũkũ nĩ mbara thaa ciothe na nĩ wanyu no nginya mũũ understand alright mũndũ ũgwĩtwo George Kagima ndĩrenda nyambe njarie nake ole kana nĩ egũkĩoya thimũ ũngĩhoya kĩbarũa nĩ ũkũhũrana nakĩo wega biũ uga nĩ aramũrũmĩrĩra ũrĩ
Mzee George Kagima. Yes sir. We mwega. Nĩ kwega. Oyo nĩ Man Nyari na twĩ on air thĩinĩ wa TV na Kameme FM. Yes. Mwanake ũrĩa wĩtagwo Waithanjĩrĩ. Rĩu twĩ nake gũkũ na nĩagĩrĩte mũno. Nĩndĩramuona. Rĩu rĩ. Mwanake ũyũ hĩndĩ ĩrĩa rĩu ũngĩmuonera kabarũa rĩ. No tũkene mũno. Mwanake ũcio rĩ. Nĩndamuonire na nĩndĩramuona ona thaa ici. Na nĩndĩrona nĩacenjetie mũno. No ngũmwĩhoya toguo wamwĩhoya. Agerie gũthiĩ atigĩte indo icio. Na ũnjũrĩrie kana nĩ arĩ na kĩbandĩ. Tondũ gũtirĩ handũ ũngĩgĩthiĩ gwĩka ũndũ atarĩ na kĩbandĩ. Okay. Na angĩkorwo na kĩbandĩ rĩ. Ona kĩbarũa gĩtanamba kuoneka rĩ. Angĩtheria meciria make rĩ. Ndũĩ no ndĩmũtware driving na athomage driving. Na driving nĩ ĩthomagwo part time. Aruta kĩbarũa okorwo nĩ kĩroko-inĩ. Hwaĩ-inĩ mathaa ma afternoon ageka driving. Nayo tũtikũrĩha kana? Ndĩkũrĩha nĩ kwĩrutĩra nderutĩra. Driving ĩtagwo Highview. Highview Driving School Naikuru. God bless you. Kende mũrie. Na rĩrĩ. Tondũ ndona mwarĩ wa nyina nĩamũtungatĩte wega rĩ. Harĩ acio mamũkomboreire nyũmba no ndĩrutire mĩeri ĩngĩ ĩrĩ. Nĩgetha tũgerie kũmũrũnga. Na aketĩkĩre kũrũngĩka. Nĩgetha aingĩrane na atengamane na society wega. Thank you so much. Nĩngũkũhũrĩra. Wĩna kĩbandĩ? Kĩbandĩ wĩna kĩo? Rĩu driving ndegũkĩambĩrĩria Monday. Rĩu rĩ nĩ ũkuongererwo mĩeri ĩthiĩ irĩhwo cikarage oro ũguo kamũiria maũndũ monekete. Ndĩra wone Ngai thĩinĩ wa mwanake ũyũ. Na Wakariũki arauga atĩrĩrĩ atĩ irio rĩ nĩ tũgũbanga nake ndĩmuoere. Wakariũki Wakagima. Nyina Wakariũki. All right, thank you. Aya chalo ndĩrenda andũ aya nyambere maririkanie ũhoro wĩgiĩ rĩu tũkĩrĩkia mũndũ ebange. Nderwo tigĩti o ndagĩka nini ũingĩre thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number nĩyo 485558 485558 account name Ndemwakei amount igana rĩmwe. Rĩu niĩ ndĩrona maica ma mũndũ ũyũ magĩcenjia na njĩra nene mũno. Ndĩrona magĩcenjia na njĩra nene mũno. No nĩ mũkũmwarĩria wendaga gũtheri hau uga atĩ tũrahĩtanĩtie. Ona no tũrakĩoneka kũndũ guothe. No rĩu ũguo wauga mũndũ nĩ batiĩ kũmũ-understand na ndĩmũ-understandagi mũno kono nĩoĩ. Nĩ thimũ tuonaga TikTok thimũ-inĩ na ciana ũguo nyũmba na akĩonaga taariba ona tũtianũtĩte rĩu arũgamire akiuga nĩtũramũnegenera. Rĩu rĩ thikĩrĩria ona gũtirĩ mũndũ ũrakũ blame. Rĩu mũndũ ũyũ ũmenya oimĩte gĩthaka. Taimĩte kĩ? Gĩthaka ndareingĩra. Reke ngĩkwĩre ũngĩka rĩu ũmenye mwana ũyũ rĩ nĩ wanyu na rĩu no nginya ũmũ-understand. Nawe mũndũ gwĩtwo Waithanjĩ ũhoro wĩgiĩ kũrakarakaraga ũmenye rĩu nĩrokire ũguo arauga. Rĩngĩ tuo kuga thaa ici. Tũtikwenda cira rĩu. Kau nĩ kaũndũ kanini. Ũmenye rĩu Waithanjĩ rĩ Nyarĩ ona nĩ tũkwenda kũhera handũ ha mũtungatĩri wa PCA. Nĩ wa PCA rĩkũ? PCA nĩ PCA Jordan. Tondũ mahũrĩire nĩ mathiĩ kũmũcerera na tondũ aumire nyũmba na nona acio nĩo mangĩgĩtũnyitĩrĩra kũmũteithia. Rĩu rĩ hau nĩ ũratũgũithia rĩu wetwo ũtuĩke rĩu nĩguo ndĩrakwĩra kaburu hena gĩtũmi kĩnene mũno. Tũtige nĩ tũkwaria ndeto ici nĩ tũkwaria hau hangĩ. No mũtungatĩri ndokĩte. Mũtungatĩri nĩ twahera mũno on behalf of this family and anyway in short nĩ gũkwagĩra next year time like this ũgakorwo wĩ ndereba gĩthĩ tiguo. Maũndũ nĩ megũthiĩ makĩagĩraga oro mdogo na nĩ njũĩ nĩ gũkwagĩra. Kĩrĩa gĩgũtũmĩte tũke haha na maũndũ mau ningĩ nĩ magĩra hena kĩndũ gĩgwĩtwo driving yonekana. Haya na kabarũa ũcoke ũrutage rĩu kĩrĩ kĩrĩa ngwenda wĩke Waithanjĩ ndũgatũconore ndũkagũithie ni waririkana waigua to kũhiũkĩrwo ũkaririkana kũrĩa tũkũrutĩte githĩ tiguo. Ndĩra next year ihinda ta rĩrĩ ũgakorwo wĩ ambassador wa rĩrĩ atĩ andũ a street no ma-reform na matuĩke andũ ega twĩ hamwe. Atiguo my sister nĩguo. Na gũka kwa mwanake ũgithĩ ndũkuona no harehete kĩrathimo nginya mũtũrĩre-inĩ waku. Yes. Rĩu koguo mau mangĩ no kũhoya Ngai agatũteithia
niguo mwana ke athi agereire na nä njå ihinda next year ihinda ta rä tugakorwo tå kä raha atä wä ndereba wä na må tumia na tiguo na we å tuä kä te ambassador tendaga gå thi kanitha kanitha rä u kanitha kä rä a tå gwä ka rä å thikä rä ria nä thirä ndärakwä ra nä rä o njä thaka mbå gå thi rä u wambä rä rie gå thiä kanitha mdogo mdogo githä tiguo ndenda å cenjie tabia za forest rä u å tigane nacio mä tigo rä u wambä rä gå tuä ka kä må ndå mwega nä no ngwä re å ndå må ru no ngwä re kaå ndå korå githä tikio ndä rakwä ra rä u wambä rie gå thiä kanitha maå ndå mathiä magä rä te githä tiguo na nona rä u å guo Chavis nayo å gå thiä å tiganä te nayo no nä ngå tiga aiko icio ingä nä ndatiga icio ciarä nditie gaka nä coca gaka nä coca koguo John Waithanji ndenda rä u ona tå u tå ngä å tigane na tu piu na nä njå ä Ngai nä egå twä ka wega ndenda nyamå ä no rä gä kä nä getha å tangä tigana nayo Kameme TV muthegi wa ruriri Oya mzito wewe hebu kam nikuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msiana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Akili uyu ni akili ena thire riũa rĩathũa akili agakoma agathiĩ thĩ ĩngĩ kwa nyamũ ciaragia akili no hena ũndũ ũmwe wa thĩ ĩno nyamũ ciaragia gĩthũngũ na akili ndanyitaga no mamũteithia no kũhoteke akili athome gĩthũngũ na tũkene akili I speak English. Yay! Ũmũthĩ akili athakire ithako rĩa kwĩ